Aikaria kaunti ya Lamu marĩ na gĩkeno kũrũmĩrĩra gũkuhĩrĩrio nĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ũndũ ũrĩa ũhũrĩtwo njeki nĩ Safaricom Foundation kũgerera tabarira yambiriirio mwaka wa 2018 na gukinyiria rĩu thibitari inya igakwo na muingi ukanyihirio thabarĩ ndaya cia gũthiĩ kũmatha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Makiria ma Atumia 33 nimagunikite na njĩra nene na gũthiĩ clinic rĩrĩa mohanda thibitari ici ikinyita itemi nene harĩ kũnyihia ikuũ cia ciana igĩciarwo na oho ciana kũhota kũrigitwo. Lamu is one of the 15 counties that contribute to 99% of maternal deaths in this country. In fact, it is one of the 6 counties that contribute to the greatest number of maternal deaths in this country. In terms of access, there's been a lot of improvement in terms of the health infrastructure that's available. So you can imagine it's a unique geography such that we have several islands which are far-flung. Transport on water is quite a challenge, very expensive. So the initiatives in terms of improving geographical access and reducing costs of referrals. Arigitani a kwĩrutĩra matanyiheire 500 ni mathomithĩtio na makaheo thimũ ikuhota kũmateithĩrĩria kũrũmĩrĩra muingi nĩguo kũmakinyeria motungata kũrĩa ningĩ arigitani 161 mandĩkĩtwo wĩra nĩguo gũtungatĩra muingi. And together with the county, we co-created the maternal, newborn and the child health program, which we call Afya Uzazi Salama. With our partner, Farm Access Foundation and the county, we started addressing the 3 delays to care. 1, the delay to seek care, the delay to reach care, and the delay to access care. We now have about 90% of pregnant women coming to deliver in a health facility. That in itself is a remarkable achievement. Muikarĩri gĩtĩ wa Safaricom Foundation Joe Gutu augĩte nĩ mahũthĩrĩte mũigana wa ciringi milioni 42 nĩguo gũkinyanĩria waki wa mathibitarĩ maya na itanya rĩa gũthinga mwanya ũrĩa warĩho wa muingi kuona motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. As Safaricom, we are a purpose-driven company, and we believe that when communities thrive, definitely businesses thrive. We are here to ensure that the Lamu community thrives. We are here to ensure that we are saving lives. And we are here also to show other partners, the private sector, the public, that when we partner with the right stakeholders through the PPP initiative, we are likely to evidently create an impact in this country. Gukinyiria rĩu makiria ma mĩciĩ 20,000 nĩ magateirwo kandi ya NHIF nĩguo kũmateithĩrĩria kuona motungata hatarĩ na kĩremithia. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwirori.